one rugambi rwa kigamba ru kugo ni kuga ni muthenya ungi wa kiumia na rukudena ru haha rwa kuongerera kiririmbi kigithiite na mbere na kuririmbuka o tore tumuhutiire tumana kenu wa kuraya ona kanyama no karaya hari uguo rukugo ndugakigwo na wasiwasi. Karibu sana, jitagwo Francis Gashuri. Mwaka wa 2018 ni hindi urainikirira na ni tukoretwo tukirirumbura maundu maingi muno megie utongoria wa bururi wikarite atia na riu muthe twi guku gikuyu nigetha tugitirihe kiririmbi kia mwaka wa 2018 turani atiriri bururi wikarite atia ni maundu mariku marekikirire kwagirire ni harafacirio ni hagirwo ni kuheo mayu muno makiria mwaka turorete wa 2019 na tondu rukunda akiruigirira haha uguo ri ona ageni makirio guku nigetha magitwire kana onao makiri na nguna marona 2018 hana atia nigetha tutanye maundu ma 2019 na tondu ikianjagio ni ihenya neri Kimani Waicung'wa mubunge wa guku gikuyu. Karibu sana mheshimiwa. Ndiwe ndoro rukururia njugo okiuga horo wa ruanga na ruo ruru rona tukwamba kuiga haha rumage hau niho itara no gaka ningi akua ni undu wa wakiri aca igiriro hau reke kaheage hau we. Karibu sana. Ona tondu murigani ukiri thari reke twite mundu gwitwo KJ ni mubunge wa guku Ndaguriti ya muhuro. Ndaguriti na gikuyu cikuhaniriirie hakuhe muno makiria. Karibu sana mheshimiwa. Andu itogeithe kai nitwoka gikuyu tuhinge mwaka na kiririmbi giki na ndirona kiririmbukite wega muno twi tayari umuthe ni muhingo ona Ndaguriti twi guku ungirora guku tuikaranagia uguo ni ndirona uguo. Haya na ona mukure Murang'a mari okuo Ndindu Wanyoro ari kuo nigetha agitwire maundu Murang'a maikarite atia. Karibu sana. Horo wa andu agikuyu gaka kauma oro kiharu na gaka nengerirwo kundu gugwitwo Maragi ACK kau niko gatoga muno kanitha witagwo Gathamba kuma Paris ya Maragi. Karibu sana Gitonga ona akiario guku ndaigua kirwo ti Gitonga guku. Karibu sana Gitonga. Na kuigire haha ndirarutire haria ndanengero kuma haria Bomas ni arutani anati ni maraugire matikuriha 1.5 ati thirikari itangihokerwo na mbeca iria inetu matikumiongerere ngi. Thirikari iraka barabara na 2.5 billion per kilometer matikuongerera mbere ngi. Rukuru ruria rungi ni rwa kuria kuma Central Bank Central Bank ni marambia gucenjia currency mareheria bicha ya Mugathe Kenyatta na ni wega turahope ni magucenjia nginya noti tondu Uhuru onaga mbeca bicha cina bicha ya ithe akona mbeca ta iri ciake agahuthira uria kwenda. no ndiraiguire handu marauga ati bica-ini icio cirehetwo ri he nyamu imwe tariho ati ti mabici. Wakiri karibu sana nigetha ugitirihe nigetha ugitwire kubana atia. Ona ni ndamukethia andu magukuyu muriega ona thi turiega uria gwitu undu witagwa Gicigo na kuno thumbi na Rububo. Ona ni ndoka na rukuru wa kuma kuria kundu witagwa Gicigo na andu a Gicigo ni andu mareciria muno boro wa cigo ira Mugathe Uhuru arabeanire muthenya aria marari Kisumu. Araugire atiriri ati tutengituraga na thirikari ya the winners takes it all. Ndacako na tuthiria andu aria marari kundu gwitagwa Githumo ndinona mundu wetagwa Mheshimiwa Waicung'wa ndinona Mheshimiwa KJ ndinona Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Riu ndoria Ndindi Nyoro arari kwa ranjira arari ruraya ndamurie kai watwarire tanga ruraya. Karibu sana na riu tondu mwaka uyu ndenda tuhinge gibindi giki na kuria andu marauga atia andu aria mari na microphone reke twanjiririe nao nigetha matwire atiriri reke twanjiririe haria utwire mwaka wa 2018 ri niki wonete gigithie wega na niki wonete giteguthie wega na kana kure yo waikirie mwaka ucio urathirire ri ni raruta wira. Njitagwo Wakogi kuma Kikuyu. Thengio muno ni kuhe kanya gaka uria ingiuga ni ati thabari itu iria twanjirie ya Jubilee iria yari na cioneki iria ciothe twabangite kana iria Jubilee government yatwiriire no turakinyukia makinya o kahora tutire turakinya haria tungienda gukinya no ingiuga no turathio kahora. Asante. Haya ari mundu ngidona ari na madam ladies first. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjiru wa Njogu kuma Derry Village Sigona Ward. Kĩũria gĩakwa nĩ kwĩ county government kuma rĩrĩa maingĩrire rĩrĩa twathuranire ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩona wĩitangĩki mũnene mũno wa mbeca tutamenyaga ũrĩa cirekwo nacio
no nä tå menya cikorwo ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ na kuma kũrĩa thirikari ĩrĩ. No nyende kũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gũngĩkwo nĩgetha thirikari ya kaunti makĩhũthĩra ona ndururu tondũ ti yao aiki tukamenyaga ona ithuĩ tũgũkũ macinani ũrĩa mbeca icio cirahũthĩka. Kĩũria kĩega mũno. Nengera mũndũ ũngĩ microphone akĩũrie. Hamarĩtwo no wa Mwea wa Gĩcini kuma Sigona Ward. Kĩũria gĩakwa gĩgũthi kwĩ ambunge aitũ tondũ nĩ twathire referendum 2010 na ĩkiumĩra wega. Kĩũria gĩakwa nĩ tondũ nĩ twagĩire na thirikari cia matũũra rĩ, thirikari nene ĩkaga atĩa gũtigĩrĩra nĩ yarũmĩrĩra thirikari cia matũũra nĩ iraruta wĩra, tondũ nĩ tũrona mũgayũkano na bara nene mũno atĩ mũheshimiwa rĩrĩa MP ena mũcemanio tũtionaga ma MCA na tũtionaga governor, mũcemanio wa governor tũtionaga MP na tũtionaga arĩa angĩ. Asante. Haya, reke tũthiĩ harĩa ũguo. Ngiũ mũno. Hamarĩtwo nĩ Tira Soinaina kuma Sigona Ward. Nguga mwaka nĩ ũkoretwo wĩ mwega, no tũgĩũka gũtiriha he maũndũ matarathiĩ wega. Wa mbere president witũ hĩndĩ ĩrĩa appointaga Mudia Wori nĩ agire appoint Mudia Wori wa mĩaka 91 ũndũ youth twĩ mĩici na tũtinaigua twakenio nĩ ũhoro ũcio, angĩ tũtirĩ tũiya ndururu ya mũndũ. Ũhoro-inĩ wa ungumania nĩ tũrakena mũno ũrĩa president arahũra ungumania, no andũ matwarwo magoti-inĩ. Bata witũ mũno ti andũ matwarwo njera, nĩ tũrenda kuona asset recovery na tũkamenya asset recovery ĩyo yekwo rĩ mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ budget-inĩ rĩ yakĩtĩrwo ha na yathiĩ gwĩka atĩa. Bata witũ nĩ mbia coke. Ũrĩa chairman wa budget harĩa nĩ egũtwĩra. He madam. Njĩtagwo Rosemary Nyambura kana Nyambura Msafiri, mũikari wa Kikuyu Ward. Kĩũria kĩrĩa ndĩna kĩo gĩkoniĩ mũikari wa Kikuyu the entire country. Mahinda maya nĩ tũrona ta kũrĩ na ũgarũrũku, nĩ tondũ mũririkane ona mũngĩrĩa thirĩ tũngĩgĩa kĩrĩko nawe no nginya ũkarĩha thirĩ watwarĩkanĩra. Niĩ maũndũ maya ndĩrona magĩthiũrũrũka bũrũri matiranjaka, nĩ tondũ namba 2 nĩ taraithia ikĩtio na nja, ngacoka njũria leaders aya aitũ akwa nja Kikuyu a region ya Central nĩ mũratiganĩrie namba 2 na mũheshimiwa wakwa Nyambe Ngure nĩ ngwendete mũno maũndũ marĩa wĩkĩte Gĩkũyũ development ciaku. I salute you. Ona ũngĩciria from this box tũthiathiĩ na hau mbere twĩho tũtungate tondũ Kiambu gũtirathiĩ wega ona hanini, nĩ kaba njuge ũguo. Ona mũngĩrora Kasũba cikĩrĩ kuna iria ingĩ. What else do we want from Kasũba? Mũheshimiwa nĩ tũkwenda mũtwĩre atĩrĩrĩ, kaĩ namba 2 arathiĩ ikĩtio na nja tondũ niĩ ndiona gũgĩthiĩ wega. Kũrĩa Gĩthumo tũronire thibitarĩ retwo atĩa universal health care, gũkũ gwitũ gũtirĩ. Nĩkĩ tũrekire? Na Nyambe njũrie Njambe ya kũrĩa Rware ndoimĩte Rware wa Kĩawa. Twĩ hamwe no tũtirĩ hamwe okorwo tũtigwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndamwĩire inyuothe, njĩtagwo Zack Njehu, njiga Kikuyu na gwitũ nĩ Kavete. Kĩũria gĩakwa rĩ nĩ ũhoro ũkoniĩ manufacturing na ũhoro ũkoniĩ arĩmi. Wona atĩ ũgĩthiĩ thoko ya Wangigĩ rũciũ, matumbĩ marĩa me thoko ĩyo nĩ maingĩ mũno, na bei ya matumbĩ ndĩrĩ ya haica, yuma from 250 to 300. No ũkaigua kwĩ andũ mara import matumbĩ kuma South Africa, kuma Uganda. Inyuĩ KJ na mheshimiwa Sung'wari nĩ atĩa moragĩria farmers, especially farmers ya Central Kenya na uplands ya haha rĩ mũrega kwĩra mũnene wa bũrũri oke atũhingũre nĩ ũndũ wake handũ ha mũnene wa bũrũri oke gũkũ gũzindua arevi na kũrĩa Gĩthumo athiĩ gũzindua project nyingĩ. Maũndũ macio matitukenetio na nini, na corruption nayo ĩ igũrũ mũno. Corruption mwanjie rĩrĩ Inooro mũthiĩ kũrĩa mbunge mũcenjie mawatho, mũndũ anjagio from guilty to innocent, agaciragia thĩiniĩ, he proves himself guilty thĩiniĩ nĩgetha eke atĩ akorwo innocent. Thengiũ mũno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Morris kuma Kikuyu. Kĩũria gĩakwa gĩgũthiĩ kwĩ our 2 honorable MPs, Kikuyu MP na Dagoretti South MP. Nĩ tũrĩ itũra rĩtagwo Baranĩki na Gĩcungo, itũra rĩ ciana nyingĩ mũno na twĩna gĩthaka kĩa 40 acres na gĩtirĩ cukuru. No ndĩmorie na gĩtĩo mathondeke mũbango wa gwaka cukuru thĩinĩ wa itũra rĩu. Ndĩna kĩũria kĩngĩ, Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ ndũmirwo nĩ ikari ya gĩcagi gĩa Kĩambũri kuma Thogoto, nĩ merĩirwo mũgũnda kũrĩa mũtitũ wa Thogoto, no ndĩmũrie akinyĩtie mũbango ũcio ha. Thank you so much. Very good. Reke twambe tũthiĩ harĩa ũguo
nĩ mwaigua ciũria nĩ nyingĩ na andũ mena mawoni ngũrani reke twanjĩrĩrie nawe Mheshimiwa Kimani. Ingĩambia na kĩu kĩa mũthuri ũgwĩtwo Morris rĩ, nĩma andũ a Kĩambũri he mũgũnda ĩka igana rĩmwe umĩte harĩa bypass-inĩ ũgathiĩ hakuhĩ Kamburo ũrĩa warĩ mbaba ya mũtitũ wa Thogoto, na mũgũnda ũcio nĩ waiyĩtwo nĩ mĩkora ĩrĩa iyaga mĩgũnda. No nĩ tũkinyĩrĩte he cira ũrĩ igoti-inĩ, nĩkĩo ũhoro ũcio wambĩte kũhana to kũhotoma hanini, no tũrakinyĩra kĩrĩa ngũria Morris na ikaria othe a Thogoto na mũno makĩria andũ a Kĩambũri nĩ gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio matikanareke mũndũ akinye hau. Tondũ ũguo aigua Zack oria mũthuri ũrĩa wetwo Njeho wa Kabete, kwĩ maũndũ watho ũkiugaga nĩ ũĩ. Ta rĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo East African Customs Union, nĩwe tũreheire thĩna ũcio ũrona wa matumbĩ kuma Ũganda kũrehwo gũkũ magoka kwendio. No kĩo kĩrĩro kĩrĩa ũraigua kĩa mbembe, tigane andũ marĩa kũrehe siasa ingĩ cia ũbuthi. Kĩrĩro kĩa mbembe nĩ gũkorwo cost ya production ya mbembe Ũganda ndũngĩ compare na gũkũ ĩthĩ mũno, na mbembe icio nocio ithĩaga irio cia ngũkũ, koguo mahotaga produce ngũkũ na matumbĩ mao na bei ya raithi. No nĩ ũkũririkana he tũcui, tondũ nao Tanzania matirĩ na hatchery cia matumbĩ gũtũrĩkia tũcui rĩ. Kĩhumo gĩa tũrĩkio wa tũcui nĩ gũkũ Gĩkũyũ Gacuri haha mũgũkũ nĩwe wambĩrĩirie ũhoro wa tũrĩkio wa njui. No nĩ ũkũririkana thirikari ya Tanzania ya Pombe Magufuli makĩnyita njui cia kuma Kenya magacina. Rĩu ndigũkiuga mũcine kĩndũ kĩa mũndũ tiguo ndĩrauga no nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ikinya handũ thirikari itũ rĩ nawe tiga gũtuĩka very diplomatic ũhoro-inĩ wa ũikaranio witũ na thirikari iria ingĩ tũrigainie. Wakorwo nĩ ũracina tũcui twitũ rĩ, ona ithuĩ matumbĩ no tũmenye njĩra ĩrĩa tũtikũmacina no tũkiuge mena mũruru wa green handũ ha wa yellow matige kũingĩra. Ngwenda njuge wa mbere nĩ ngatho mũno atĩ nĩ twakinya hau tũkinyĩte mwaka ũyũ. Ririkanai mwaka twawanjirie na maũndũ metagwo resist, na tũkĩgĩa na nginya thirikari ya itoi cia ĩtaga NRM. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno atĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ tũrarĩkia na handshake. Na ũhoro ũcio wa handshake nĩ ndaigua nĩ ũrekĩra andũ kaheo kanini. Ndĩrenda ndĩmũmenyithio angĩkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri, mwambe muone ũtongoria na ũgĩ wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ thũ nĩ ĩtoragio na njĩra nyingĩ. Wahota kũmĩgũtha hihi ĩriũke, no ũrĩa kwĩragwo atĩ mũgũthwo na kĩhoto ndacokaga, no mũgũthwo na njũgũma ahota gũcoka. Nguga Uhuru nĩ aragerire njĩra ya kĩhoto, aratoria mũndũ ũngĩracokire akĩriũka eka ũndũ kangĩ, no kaũndũ karĩa karahĩngĩca andũ nĩ kwĩyũria hihi thĩinĩ wa Jubilee twahota gũkorwo tũgĩkinyũkia makinya mana mbere tũgacoka matano thutha. Ngwenda ndĩmũmenyithie mbica ĩrĩa tũronire Gĩthumo, handũ mũrona Mheshimiwa Ruto akĩingĩra ho mategwĩciria nĩ ekũhota gũkinya Gĩthumo kĩu. Nĩ ĩratuonirie mbica ya meciria marĩa mena atongoria aitũ a Jubilee. Ũguo ndĩmũmĩrĩrie mũmenye atĩ mwona Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkinyĩra thayũ ena ũgĩ wake, na mũtikarĩrĩre Mheshimiwa Ruto, tondũ niĩ Ruto ũrĩa ndĩmũĩ nĩ mwana wĩkĩo na nĩ ecaragĩria. Ũguo ndaikarĩte handũ etereire akanengerwo gĩtĩ, na inyuĩ nĩ mũĩ kĩo gĩake, mũkamuona agĩcarĩria gĩtĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega megũkorwo mekĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee, atĩ ndangĩrutwo nyama kanua amĩrũmĩte. Haya Ndindi, ndaigua andũ makiuga ũhoro wa he maũndũ matarona mathiĩte wega, onakorwo kĩnjĩ-inĩ iga nĩ gũthiĩte wega, he mamwe maraiga matithiĩte wega, na rĩmwe nĩ nyonaga tokoragwo na ũcamba wa kuga harĩa hatarathiĩ wega hatirathiĩ wega. Thengio mũno Bwana Gacũrĩ, na wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria andũ othe a Kikuyu ngatho cia mwanya mũno, nĩ tondũ ciũria ciothe ndaigua ikĩũrio nĩ njeci nini nĩ arĩa mathiathiĩte kĩmĩaka nginya kũrĩa Nyĩrĩ maroria ciũria iria ciĩna bata mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Na harĩa hatarathiĩ wega Bwana Gacũrĩ, harĩa ngwambia naho nĩ ha ũhoro wa kũrũa na ungumania, tondũ nĩ ũkũmenya atĩ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ twĩna maũndũ merĩ tũngĩ cite marĩa makoretwo magĩkĩrwo magathĩti-inĩ mũno, makĩarĩrĩrio na magĩkwo. Wa mbere of course nĩ ũguo wagwetwo nĩ KJ ũhoro wa ngeithi, tondũ nĩ tũrona maciaro ma ngeithi icio na njĩra ya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana. Mara ngeithi icio nĩ ciama kana ti ciama? Ũma nĩ atĩ mwaka nĩ wathira na nĩ wathira wĩna thayũ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa wĩna bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhoro wa ungumania. Na Gacũrĩ ndĩrauga ũũ nĩ tondũ we nĩ ũĩ tondũ nĩ ũkaga mbunge. Niĩ ngoragwo kamĩtĩ-inĩ kũrĩa mbunge ĩtagwo ya Public Account Committee. Na niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, kaũndũ karĩa menyete kamwe ka bata mũno
nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno. Wa mbere tũrĩ andũ very hard working na twĩna maũndũ tũhetwo nĩ Ngai mega ma gũtindĩka bũrũri witũ na mbere. No kĩndũ kĩmwe tu, memeni andũ a kũiya mbeca cia thirikari, andũ macitaukage ta Big G na magaciana mwĩtĩo, ũcio nĩ kaũndũ kamwe nyonete karatwara bũrũri witũ thĩ. Na ũrĩa mwanake ũrĩa my brother mũnini augire, ũhoro wa kũrũa na ungumania nĩ tũrona hena political will. Mwena wa thirikari, mwena wa opposition mokire hamwe, na ũhoro ũcio gakirĩti handũ hega mũno ha kũrũa na ungumania. No rĩu ningĩ nĩ tũrakinya handũ tũgakinya ngui ĩrĩa ĩkũgaga mũno, no yage kũga mũndũ akaingĩra nyũmba o kuwĩra akũgĩra compound mũici akoya ngũkũ na matumbĩ mayo o ngui ĩgĩkũgaga. Tondũ tũrona DPP nĩ mararuta wĩra mwega mũno na DCI, especially kaũndũ gaka gũkamata Jesse Friday, mũndũ ũrarĩ gĩtonga gĩa kũiya mbeca cia bũrũri akamba agacamirwo ũrĩa gũthiaga kũrĩa thĩinĩ nĩ hega. No rĩu rĩ, aikia kura a Kenya na ikaria Kenya na andũ a kĩharũ ta kũu ndũgamagĩrĩra nĩ marauga hau tiho mũico, nĩ tondũ mũndũ ũyĩte birioni cigana ũna rĩ, wamũnyita ikara kũrĩa weekend ĩmwe wamũrekereria rĩ, birioni citũ tũrĩ aikia kura rĩ, birioni citũ tũrĩ andũ a kũrĩha igoti rĩ, ciĩha tũngĩenda maingagĩre thĩinĩ, thirikari ĩkoya indo ciao, yoya indo ciao wĩtetagĩra wĩ thĩinĩ, tondũ already wĩna indo ũtarahota kuga kũrĩa ũrutĩte. Gĩtonga, ndĩrenda tũikĩrie hanini tũingĩre break-inĩ, no tũtanaingĩra ngũhe ta seconds ta 20 kana 30 ndereti ĩno ya handshake nĩ ndona ĩgĩkĩra madam wĩ harĩa hahũ mũno, akauga atĩ nĩ arona ta number 2. Number 2 in this case arauga ũhoro wa deputy president atĩ nĩ ta araikio nja na handshake ĩno. Thank you. Na nyambe ngeithie my sister wakia maitũ. Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu tũrathire rĩ, thuraku tũkiumĩra rĩ, ũrĩa ciaumĩrire kũrĩ ũrĩa merirwo, na ndirĩ ndaigua handũ biũ na rĩrĩa maragĩrio, ndirĩ ndaigua handũ merirwo kũrĩ thirĩ mũndũ athondeka. Na angĩkorwo kũrĩ thirĩ mũndũ erĩirwo kũrĩ thirĩ, mũndũ kwenda kũrĩha thirĩ ti mũgirie. Andũ arĩa merĩkanĩire thirĩ nĩ makũrĩha. Ithuĩ andũ a Kenya kana thuraku in general going forward tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mĩtũrĩre itũ, ũrĩa matũra maitũ magũikara, ũrĩa ciana citũ igũikara, no tũtingĩtuĩka ndĩ tũreciria ũhoro wa mũndũ mũna. What will drive us, kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũteithia ithuĩ meciria-inĩ maitũ kana rĩrĩa tũgũcoka gũthiĩ gũikia kura, nĩ ũrĩa ithuĩ maica maitũ magwĩka atĩa, makwagĩra. Jubilee mĩaka ĩyo ĩkoretwo ho rĩu haswa rĩu mĩaka 6 na kuma mũndũ ũguo ĩkoragwo ĩgĩka PR. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ erega kuga atĩ kũhũrana na ungumania nĩ akwambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo lifestyle audit, na kuma rĩrĩa augire ũguo nĩ makĩria ga mĩeri 6. Rĩu ũrĩa itoĩ kana lifestyle audit nĩ kũhandwo yahandirwo yambĩrĩirio etereire ĩmere nĩgetha ambĩrĩrie gwĩka atĩa, nĩgetha ambĩrĩrie kũmĩcarry out. The thing is Jubilee itũraga ĩtũigĩte on the edge na maheni tukauma haha tugathiĩ haha no gũtũhe maratũhe merĩgĩrĩro. They give us hope and the hope nĩ false premises. Ũrĩa rĩu andũ aingĩ na nĩ mamenyete, ona nginya ona thuraku nyingĩ nĩ imenyete atĩ maica maitũ marathiĩ macorotekete, nĩ gũthũka marathũka ti kwagĩra. Kinyĩro hau ha lifestyle audit, tondũ nani nderwo nĩ karo wa nyina wa Mbeci atĩ nyambe anjĩke lifestyle audit, nyambe njikĩrie hanini tũhingũre ndũnyũ kidogo tũcokererie. Nĩ ũgũtiga gwĩta andũ